Thengio mwiroreri wa Gikuyu TV ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya ũrigitani ndĩmĩrĩhaga njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki anathia na mbere na gũkwĩra atĩrĩrĩ mwiroreri wa Gikuyu TV turehaga tabarĩra nĩgetha ũgunĩke nĩgetha ũteithĩke wakorwo wĩna thĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ no to mwaka ũkorwo kwĩna neighbor kwĩna brother kwĩna sister ũngĩkorwo wĩna gathĩna o gothe kĩgemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩkĩo tũkoragwo twĩ haha tũgetha arigitani tũgetha ataramu mathomeire na mena ũgĩ na marathimĩtwo nĩ Ngai nĩgetha magoke magatũtarĩria uhoro muthenya wa umuthi turarĩria uhoro wa food allergy na food intolerance kana allergy iria cikoragwo thĩinĩ wa irio iria tũrĩaga o mũthenya tondũ nĩ thiũ ugakora atĩrĩrĩ he kĩndũ ũrarĩa gĩgagũthũkĩra ũkarĩa matumbĩ wakora nĩ wĩimbire ugakora wĩna mathundo nĩ ũrethũathũa hihi rĩ thĩna ũkoragwo ũrĩrĩkũ nĩkĩ system yaku ikoragwo ĩgĩtrigger kana ĩgĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩga ĩna allergy na nĩkĩo twethanĩte na mũtaramu Daniel Mwangi nutritionist okĩte nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ hihi rĩ food allergy yumanaga na kĩ tũngĩteithĩka atĩa na nĩkĩ tũgĩkorwo Daniel. Yes. Karibu tena. Asante. Tukithi na mbere kwaria uhoro wa food allergy no agĩtuĩka gũtĩra atĩrĩ food allergy nĩkĩ na food intolerance nĩkĩ ana no tũgũkĩrage tũgakiuga uhoro wa kana nĩ thiraga ĩgathira kaimana hihi rĩ tukiaria uhoro wa food allergy rĩ hĩndĩ no ndanyitwo nĩ food allergy rĩ ingĩoya ihinda irigana atĩa tuge nĩ ndagĩtiga kũrĩa kĩndũ kĩu tume nĩ tuge hena symptoms iria cikumĩrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa nĩgetha cituĩke cia kũ disappear. Kuringana na immunity ya mwĩrĩ tondũ kaingĩ kuringana na tũgwete hau kabere nĩ atĩ allergy ĩoparetagwo na immunity ati immunity yaku nyũrĩire kĩndũ ya detect kĩndũ gĩkĩ kĩna bacteria nyingĩ kana gĩkĩ kĩna chemical nyingĩ iria mwĩrĩ ũtararĩkĩ at the same time mwĩrĩ ũtarabatara immunity ĩkambia kũrũa na kĩrĩa rĩngĩ ũrĩire na mathĩna maingĩ makĩoneka thĩinĩ wa digestion koguo nĩ kuonania thĩna ũyũ rĩrĩa woneka thĩinĩ wa mwĩrĩ na immunity yaku nĩ yatrigger atĩ kwĩna thĩna biũ nĩ thĩna mũnene koguo nĩ yarũgamia wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ na ĩkambia gũkuonia kwĩna mathĩna tofauti kumenya rĩu naho nĩguo mathĩna macio makorwo makĩoneka na tũkĩgwetete horo iria ingĩkorwo nĩ irathumbũra mũndũ rĩngĩ akorwo nĩ arĩte kana rĩngĩ nĩ anyuire mathĩna mau makoneka. Tiga proteins gĩkĩ nĩ category ĩrĩkũ ĩngĩ ya irio ingĩkorwo ĩkĩgia mũndũ tondũ mũndũ mostly ũthiĩ ũgakora mũndũ athũkĩrwo nĩ nyama iria ũgakora nĩ cereals iramũthũkĩra hihi nĩ category ĩrĩkũ ĩngĩ tiga proteins ingĩthũkĩra mũndũ mwĩrĩ? Gwĩciria kũringana na ndagĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ allergy nĩ tofauti na gũkĩhopo nĩguo rĩngĩ ũrakĩnjũria tondũ allergy cikoragwo to mũthemba-inĩ wa irio nĩciokaga nginya mũthemba-inĩ wa kĩrĩa wa indo iria nginya mũndũ rĩngĩ akĩnyuaga na tondũ basically ũgĩkora kĩrĩa ũrarĩa rĩngĩ ũgĩkora rĩngĩ kuma nginya nĩ ũcũrũ no ũgakora ũcũrũ ũcio ũkiumire he mũtu-inĩ rĩngĩ nĩ particular item ĩ mũtu-inĩ ĩyo rĩngĩ tarĩguithania na thĩinĩ wa mwĩrĩ no allergy nĩ ikoragwo ci tofauti kwĩna ciũkorwo ciumanĩte na kĩrĩa ũrĩrĩa na ngui ciumanaga na environment maũndũ matigaine marĩa makomagĩrĩte environment tondũ kaingĩ mathũkagĩra ũgakora ningĩ nĩ ũkĩire rũkũngũ magĩa rũkũngũ peke yake ũguo rĩrĩa rĩhuhia rũkũngũ rũrĩa rĩu ningĩ gũtinda agĩathimũra nĩ ũcio nĩ aturirwo nĩ mũtwe nĩ aiguire thiũrũra maũndũ mamũthemba ta ũcio rĩu nĩ allergy ĩngĩũka ya rũhuho kwĩ makoragwo mena nginya allergy ya guoya wa ng'ombe kana guoya wa nyamũ o yothe akuhĩria tu maguoya mara mangĩtuĩka rĩngĩ ũrĩa thiaga nĩ akuhĩria rũkũngũ rwa guoya ũcio nĩ rwamũkora matuĩka ũcio ningĩ nĩ agĩa na thĩna wĩgĩmaine na thĩna ũcio na allergy ĩyo ya gũkorwo mwĩrĩ wake nĩ ũraregana na gũkuhĩria nginya ta nyamũ akuhĩria tu mũnungo tu wayo kwambia gwathimũra maũndũ ta macio na allergy ikoragwo ci mĩthemba mĩingĩ. Haya he kĩndũ kũngĩ ũthiĩ ũkaigua mũndũ arakwĩra na allergy ya ndawa nĩ kũrĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtrigger allergy ũgathiĩ ũkaigua mũndũ akakwĩra niĩ ndinyuaga ndawa fulani agakora mũndũ ũngĩaregania na niĩ ndinyuaga ndawa especially ici ndawa cia over the counter gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthĩna? Kaingĩ kĩrĩa ũkoraga thĩinĩ wa mwĩrĩ mũndũ no athiĩ ahũthĩre ndawa mathiaga rĩngĩ ona to kũgũra nĩ gũthiĩ nginya heo nĩ ndagĩtarĩ no ũgakora immunity yake thĩinĩ wa mwĩrĩ tugire allergy yothe ĩkorwo ĩkĩoperate na immunity yathi yathoma ndawa iria rĩ ĩgakora hena chemical imwe ci ndawa-inĩ iria mwĩrĩ ũtarabatara na rĩrĩa ya detect ĩdetectaga ta poison na rĩu ya poison nĩ kuga mũndũ ũcio ahũthĩra ndawa ĩrĩa nĩ ekũrwara makĩria nĩ ekũigua nĩ atuĩka ndarĩ na hinya na we nĩ mũthũkĩire na
solution ya nduto cio ngioneka wigwa muri atia kuhuthira ndawa iyo arigwa kwa mundu athite kugura ndawa kwimeguragira ndawa mate kuhuthira ndagitari obwici ni mahitia muno tondu rwagi gukorwo ukigera he murigitani nigetha akwerekerie njira angithia kure ndawa ire nayo kirigene ya murituhira ri ukoraga ringi aragurie kurikana uria biare ringi araigwa kurikana uria biare ciria hari arwarite no ugakura ndayo ndirari ya murimu ucio biararigita kurikana uria ringi angira riu ndayo ni thia ikareact na kureact kwayo ri ni mwiri ugatukona chemical tio mwiri urabatara na tondu immunity ya mwiri wake alert ati kitavere rikira mwiri uri aguguthondeka thina fulani kana aguguteithia handu haria hangi riu ni thiaga igokanirira ndawa yako ndiguteithia mwiri na kwa mundu ucio riu kinya ni atuika wikinya ni arara riu makiria ona kwimehagirwo biu akorwo murimu ararwarite ri yagira hotire mwenyewe gwitwara thibitari no anywa ndawa ri akorwo ndangitwara thibitari no atwarirwo ni tondu mwiri wake ni reactire makiria uru kurikana ndawa irahuthirire yes hihi allergy ugikara nayo muno no ithie icungirie murimu ungi allergy ugikara nayo ri ungihota kwamba wambere kwamba kume control no hote gwithema na mathina matigaine no haria ingiukirehe thina ri ni korwo ringi ya allergy yaku yagerera murire-ini guo ni kuga he irio gutiga kuria na ungiaga guciria muno kuringa he nutrition ri he kindu mwiri waku uriaga no korwo o kindu gothe ni kire substitute ni kire kiria woyaga ka replace ni ukoraga mwiri waku ni guthukigia na deficiency ya mathina ya maundu matigaine kuringana irio regire kuria ona gutika to kinye kwegereti ni kuri ginya environment allergy ngithie gikuraga ri no kodra hota guthi no kodra hota kume control immunity yaku ri yambaga ni gukirie thina he indo immunity produce akathini wa mwiri kwa antibodies kana iria ciukagira hindi ria kwagĩa na gathina thini wa mwiri na ikambia kurwa na thina ucio no undu ucio ngikoro ni thina wa prolong undu ucio nyiremirwo ni kurigita nyiremirwo ni guthii kuona mutaaramu na wina ungihota guteithia mathina ta macio ukoraga mwiri waku riu he ciĩga riu ningi ciambia ku develop thina no tuke for example mundu agikoro yake iragerera njira-ini yegemaine na ringi na environment akwa ringi rukuku rwa hurutana ni arehire thina ni athimurire ringi ageciria handu hoguo reke njathimwe rucio ni rugathira kana guthi undu tocio ungithi ukoraga uguo ukora riu thini wa mahuri ni kwambia kwiyumba thina makwa riu mahuri matiraruta wira uria kwagiriire na tondu ni arakorora muno ri ni arathimura muno ri no arathukia njira yake ya kuingiria riera ni tondu hindi urathimura ukoragwo wa block maundu mothe mara maraporate thini wa mwiri nigetha wambe wathimure riu ningi wambie kuhihia riu ningi ringi koguo he tumathina tukuoneka tukwambia gukura thini wa ciĩga ci mwiri angikorwo ndekuhota gukorwo akirigiriria na thina tocio na allergy ni koragwo imo severe na allergy ni rutaga signs tofauti ni tondu ikoragwo iriku alert ati mwiri waku he kindu warega na hindi o warega ri niwe mwenyewe woe ikinya uhote gwithema na kindu kiu kana umenye uria hihi kindu giki ndiragibatara ni tondu for example mundu tocio rathukirwo ni rukungu ri ndungithema rukungu ni tondu ni gukwana no kugia rukungu ni ribatara gucera na rukungu rutikoro rurio nja ni ukora rukungu ni ruingiria nginya nyumba rurio nginya nguo-ini indo ringi kurikana no kurora rutira wira nduriaga na rukungu na tondu ngihota gwithema uguo ri no kinya wambe wethe urigitani mwega wigi allergy yaku nigetha work na immunity no urigitani waku wothe waguko ugitwara na immunity ni tondu ni immunity ireganie na kindu kiu kuo ni kurora giko immunity yakwa ni ya mahurire nimo marehire thina ndahuhia ngathimura ndahuhia ngakorora ndahuhia ngaigua nginya mwiri ni uturire na ngiri maria ni mutu tondu athimurire athimura agia homa mundu ta macio ambia kumira uguo ni kuwaka ni wethe murigitani ugutariria uhoro wege maine na immunity yaku nigetha umenye uko boost immunity tondu immunity yaku yagirira ri yaikara kiwango kiria kiagirire ri ni kuhota kuruta iyo tugira antibodies iria iteithagia gwikira muhaka ati ona ungihuia rukungu ruigana ona ri mwiri waku ndukowe na thina ni marukungu ni ro ku affect na mundu taina allergy no kimu affect at some given point no ni mwiri waku ukorwo wina position atona hindi ria urigera urihuthira kindu kiria kina allergy mwiri waku wina hinya wa gukurangira ndu ucio nduguku affect ni tondu ni wikiritwo immunity yo ni ngai thiini waku ya guteithagia kurwa na mathina macio yes
Kile kigirenda kuri horo wa allergy jikuke place kukia horo wa wigimainie na allergy no ukituika wakothi wakora tagwo generic wakora murimo wena guo ciana cienagwo like the way we say about diabetes wakora ni kindu kiumite family hihi allergy ni ikoragwo na undu tocio allergy kuri kwiciria ora ni uhoro wigie hereditary ati ni kuga ati thina ucio ndauga ya kuma kwi muciari wakwa kaingi ndi ukuraga riri allergy tugire ikora kuma mundu munini kwi andu mataceragwo mena allergy no ni ukora cia ndawa ri uhoro wigie ndawa kwi mwana uceragwo na allergy ati aheo ndawa ihanona kambia kuiba ni atuthire nyagire tundu everywhere mathina macio maciaragwo no kwe mwana ni aciarwo namo na meguka metha kameini kurigana uria akiutithia ria nyina no ru allergy yoka ri ndikuraga mwana munini yetagirira ambe ari orathia gikuraga kiongaga iria ria nyina ri niguo ru athia karua kiambaga ru allergy ru ikambe ru gukura kugo mathina maingi ni ukuraga ni mauma kuma kwe muciari no uria akinya thi uria ambia foundation yake munini ni kuditamika ndu ucio nyugukura kana ndugukura yes koguo riu data muciari god ni ngoragwo na allergy tuge ni tegwo na allergy tuge ya gwathimo yoro something ya rukungu hihi ri ingitethia atia mwana wakwa nigetho nake angigakura ri undu ndukana mucokerere kirio ngika ri mundu angimenya ni muciari ni na thina wa allergy kwi makokinya na ya heho ati kungikinya ni kwapia kuya karugo kanini uguo ni ahingana maniuru piu ni ambia gukorora ni ambia gwathimura ukimenya wina thina toyo wa allergy na nyo ameruheshe na uragi na bena kugia ciana ni uragia ciana utanamba kuhanda kana muno tambe kugia na iku nigetha ahigie mwanari agumenye kwamba community yake nigetha atigirire ati mwirira gatukania ko tondu ndangihũthĩra ndawa cia allergy kaingiriria mundu ringi ari muritu ni kwenda wa nyingi muno mundu ethemaga tona hindi nginya mundu ari muritu kwi makona allergy indo nyingi nginya ndawa ta icio no akora kwi mutangiheo ndawa muritu koguo hindira agia mwana munini ri agukuhakikisha ati kiria aririaga ni kindu kira kirongera immunity fiu na ndagakore kuongera immunity na ringi na ndawa cia gwiresa kana ringi ndawa cia chemical ile guthia guriki kaunta-ini ugateithia na boost immunity wambe ni red diet tondu diet iguria maundu mothe kira kingituma mundu etheme no huthiri wa ndawa no ahuthirire diet ile yagirire ahote kwirora ati kira ndirena kira ndiranywa ni kira sustain immunity yakwa ni kira sustain afya yakwa ati ona itangihuthira ndawa gukorwo ndi sawa kugo murire wa mbere nyora play part imwe ya mbere gukorwo akihota ku regulate immunity yake yes kogo oguo wekete oguo ni gutuika wa kugiririria mwana kugia na mathina macio ma allergy allergy nyingi nyukuhota guciethema ru kiria kingituma ru hoke hage na thina baadaye ni korwo allergy ile yokaga allergy ile ya mwana igakura irorererie mwena wigi irio nitonyo ukora kwi mwana ukiukira na family kidire na allergy ya mundu thukagirwo ni kindu no mwana we athukura gathukirwo ni akambia kureneka muthukira kuko allergy ni kudetermine hihi ile iragerire njire iriku kwi ya mwana ukaeka develop na muciari ndari no ugakora mwana ni ukania develop from nowhere immunity yake ni yaregana na kindu fulani kugo iyo ni muciari ru nake akorwo very alert nigetha thina ucio woneka hindira mwana e munini ri ahote kuhurana naguo immunity yake itana record tondu immunity ni ikioga record ya mwiri gakimenya kindu kira riregana na kio hinda riganona ru immunity itana record mathina mara ma mwiri ri akorwo ni ona mutaramu ukihota kumutara uria ngithema yes na riu ri kiria kingi tugithii break ni atiriri hihi ni mirire yakwa ndi muritu no itume mwana akagĩa allergy ya kindu diet ni changiagira muno na nginya mathina maria twaragia megie chronic kana mathina ma kimerera kaingi maumanaga na murire tondu maona ma mothe turi uka icio the maundu mothe macemanie kiondo twitaga lifestyle diseases hindira mundu arari muritu ri kwi makoragwo makiria kuringana na uria mwiri wake uramutwaririria agakora ni kiria ngoro yake ni kio araria no agakora ria kiri thini wa mwiri ni kia gufeed mwana ugakora hindira tuga kuria tumia citagwo cravings ati ni kiria
kuri akienda kindu kiu angiaga mukumuti gukoma ekurara makujorokia angigwe kwenda thamaki iria-ini ni mumbiete no mwamiona ri unde kuga ni ambia go control immunity yake thiini wa mwiri na agikorwo guo agigwe control ni tondu kinya cravings bro ni controlaga no agirimo ni go control ithi kihana goguri mwana ni akoma na genes kana ni akoma na tutabia tunini twegemeine uria nyina araoperataga uria we ahana na rutu mwana ucio aciarwo ri no ahote gwithema no rumi muciari agia mwana maundu mararari na mune mariganira ni ambia muturire ungi runa ina cravings maundu macio ni mathira ugo no age kumamenya ru mwana ambia gukwa ni wakambia ku identify na ni mahane hagire na thina he kindu itekire rĩa ndari muruto he mindu itarire nikyo thina cio wonekire yes okay Thank muno Diane nĩ ndwa gũtwara wega muno horo wĩgimenye na food allergy ana mreri wa Gĩkũyũ TV ngehoka nĩ mwĩhoko wakwa mũnene atĩ nĩ ũrathi na ithuĩ ikereka ati ũrĩa wothe tũrathi na mbere tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩno kana maũndũ maya mathiaga makora mwĩrĩ wa mũndũ rĩ hihi rĩ he ũndũ ũmwe kana merĩ ũrathi na mbere na gũthoma na ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana comment o yothe no ũthiĩ Facebook page ya Gĩkũyũ Television no ũtwandĩkĩre comment kana kĩũria kana yakwa kĩũmbe nĩyo Wanjeri wa Kariũki na hau hand screen ni yaku hena namba ugitwandikira kiuria kana comment yaku ri no tuone atuthi na mbere na ugitwira atiriri hihi ri tabari no ya urigitani ri iragutwara ta ni iraguteithia ino guni thini wa muturire waku kana muturire wa neighbor yaku na ndigwiraga atiriri wamenya undu ira neighbor yaku nake nigetha atuike twathie break hanini twacukire nduguthi na mbere na tabari ya urigitani